commitment that this is a matter that I'm going to take up. Ndugamano ya kana thirikari ne batie kuhuthira igoti rya maguta hari waki wa barabara ne thiete na mbere na kunyita thinga. Thirikari igitetera ikinya riri na njira nene makiuga rirongoririo kuhingura tafarira ri kwamite kumana na wagi wa besha. Minister wa kigina John Badi aroiga uhuthiri wa ciringi 7 cia igoti riri rya maguta niri kuhotithia thirikari gucokereria hari tafarira cia waki iria irugamite kumana na wagi wa kigina gia kuri haria maheto kandarathi. Apart from saving on penalties and interests, we have even managed to negotiate with contractors because we have told them that, well, we understand you. There's accumulated interests and penalties. Can we talk about the accumulated interests and penalties? And it was done openly so that we don't have discretion where one contractor. Thirikari nayo yoire mbeca icio igicuria bengi ire koratero na magikomba ciringi bilioni 175 na hari bilioni icio 175 negwenda kuria waziri atiriri no asainire thiri ucio. That's number 1. Number 2, njoherera ni mbeca cigana. Mieri ino yukite oriri ya Kenya ingi mathiete na mbere na guteta kumana na kuongererwo gwa thogora wa maguta bururi-ini ni ruhonge rwa uramati wa maguta rwa EPRA. Mubunge wa Kiharo Ndindi Nyoro akigia na utiganu na thirikari na makiria minister wa mahinya ma kuhuthika Opiyo Wandayi uri urakuruhania kwambatira gwa thogora uyu na mbara iria ikoretwo igithie na mbere bũrũri-inĩ wa Iran na Israel. Na wakati tulikuwa na vita kidogo tu, vita ya siku karibu 10, vita kati ya nchi ya Iran na Israeli, ndio ikasababisha bei ya mafuta duniani nzima iende juu kidogo. Ndio ndiposa sisi pia hapa Kenya tukapata nyongeza kidogo ya bei wiki iliyopita. Sasa wameanza kupiga kelele, oh mara hii. Na wenye wanapiga kelele wamekuwa kikime wakati bei ya mafuta inashuka chini. Kaiharo ya Iran irarwagirwo Kenya gukorwo ati maguta matina seji maraguire Tanzania, maguta matina batira Uganda, maguta mena raithi Ethiopia, maguta mena raithi Rwanda, gukorwo ati Kenya ni turerwo horo wa haro ya Iran. Ndindi Nyoro aroiga ni giconoko thirikari kugeria gutetera undurone kautheri-ini akiuga ngombo iria thirikari yerega kuoya ikihuthira maguta nikio gitumi kinene kiratuma mathogora ma maguta kwambatira. Thirikari ni yongereire kindu gitagwo levy ya maguta ya ciringi 7 kahinda ka mwaka umwe, na ni ngwenda kwira waziri ucio ndironire muno akihura githuri maundu maya mothe we nioi ati riria minister asainire kuongererwo kwa maguta, kuongererwo levy, thirikari ni yoire kahinda tondu thirikari yataimagariria maguta ma kugwa magathike igoti riu. Oho igite ikinya ria thirikari kuhuthira kigina kia maguta hari tafarira ingi egotivati thegi ya thirikari gwitetera akiuga gwa gukinyukio makinya ma naihenya hari magoti maria marigiceirie maguta murigo ndukuhutha. Gutire thirikari yana kabara na njira ya gukuithia akenya mirigo na ngombo cia ngungo. Icio nicio turauga ni undu wa wendo wa bururi. Andu aria me thirikari tafathari tutikarore o riu, reke turore bururi witu kahinda karia gaguka nginya karaihu. Arenda thirikari ikemitoke gutangikira ndeto ino gutanatuka kuna Wanjiku no uracaya riria thirikari iratacukia makinya matara murumbuya. Ni tondu turakuhiriria githurano riu kiria thirikari ireka ni kwenyitirira o kanyamu gothe kangituma wira woneke ni urarutika, na rimwe no tunyite indo tukorwo ni bururi wa Kenya turamomora. EPRA irongereire thogora wa maguta ma vetro na ciringi 8 na mangotre 99, dithro na ciringi 8 na mangotre 67 na maguta ma tawa na ciringi 9 na mangotre 65. Ikinya riria ritanyitwo guthie na mbere na kwambatiria thogora wa muturire kuri Wanjiku kuona niwe ugukuithio murigo uyu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩtagwo Maina, Kĩhumo.